Tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025. Gatho muno makiria we haria hothe urathie na mbere gutwamukira guku gwa Kameme TV. Huyo ni mutamburuko wa mohoro ni maingi gukorwo ngikumenyithia maria andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria. No mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe ma maria tukuharirie mutamburuko-ini. In the last 1 year, these prices have been coming down, and therefore this latest increase is a one-off. Minister wa hinya uria tuhuthiraga Opiyo Wandayi kuorota bunge ya bururi akiuga niyo ihitukagia nyongerera ya thogora wa maguta na gucungiriria mathogora ma maguta kuongerereka makiringithanio na mabururi maria turiganitie. Kemera no nyende kumenya police case yo mwana wakwa cinirwo kineo ndina admititwo na fairo ciake cieko. Family imwe kuma Kiadutu Thika kuhoya kihoto gikinyanirio thutha wa umwe wao Patrick Kinyanjui wa ukuru wa miaka 35 gucinwo ari thibitari-ini wa Thika level 5 kuria arakomete akiamukira urigiti. Kihana maithori guthamaka itura-ini ria Mukithi county-ini ya Kirinyaga indi igongona ria kuhurukia Jacqueline Nyawira wa ukuru wa miaka 20 uria wahurirwo rithathi mwena wa Githurai hindi ya mururungano wa Sabasaba. Miaka ino itatu iguka tuchaje uria kwagiriire nigetha miaka iyo itatu igithira tutigucoka gucanja ringi tondu nigukorwo twanina murimu ucio. Na minister wa urimi Mutahi Kagwe ni arutite ritana kuri arimi gwitikira mahiu mao maheo njanjo akiuga bururi ukurirwo maitho ni ugwati wa mirimu ta muriro itumia gatagati-ini ka mirimu ingi. Mutari witu na njira ya cieko ni Wagaki wa Muthoni njitagwo Mumbi wa Chege. Ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe na tukirika mohoro-ini maitu. Aikari a Manyani Estate mwena wa Nakuru East matungirwo ni kimako rucini rwa umuthi thutha wa mundurume umwe kwirikana kuhe murio thumu thutha ucio eruta muoyo. Mwiri wa mundurume uyu uria ukurikanite ta Dennis Nthenge wa ukuru wa miaka 28 wonekanire ucuhite bafu-ine naguo mwiri wa murio wonekana uriri-ini. Mutumia wa Nthenge Gladwell Wabui ni ahithuritie ni mari na thigithigi kiumia kihituku undu uria wamutindikiririe kumagara kuma mucii kwao. Tulikosana tu mambo ya nyumbani na imekuwa ikifanyika. Sasa kila mtu anafikanga limit yake na mimi nikafika yangu, nikatoka nikarudi nyumbani on Friday. Mtoto huwa anatayarishwa na shosho yake. So mimi huwa nakuwa kazi, wakati mwingine niko night shift. So jana nilikuwa night shift, by the time narudi hapa home asubuhi alikuwa ameshaenda. Huyu ni msichana wangu. Huyo ni bwana yake. Na huyo mtoto ni mjukuu wangu. Walikuwa wamekosana na msichana akarudi nyumbani kama siku 3 hivi, na nikakuwa nimetayarisha mtoto jana aende shule, na akapelekwa na ndugu yake, ndugu ya mama ya mtoto, na akamfikisha shule saa 2. Katikati hapo, harakati hapo ndio tujui mtoto alichukuliwa aje. Ni kama baba alikuwa amejificha akachukua mtoto. Ni shetani, kwa sababu walikuwa wanapendana sana, wameishi hapa kama miaka 2 na hatujaiona kama wamekosana. Ni vurugu ndio mara ya kwanza, na kuweka mtoto kwa vurugu si kitu mzuri. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado wako na afya na bado wako na maisha marefu. Nimeshangaa kwa sababu asubuhi nimekuwa hapa kwenye hii gate kiongea na chairman wangu hapo. Hatukujua kitu kama imeweza kutokea usiku, lakini ile kitu mimi naweza sema, kwa sababu tumekuwa na kutatua ndoa za vijana wadogo sana mara mingi hapa.
kile ambacho ningetaka kuhimiza vijana wetu na haswa ndoa za Gen Z, tutolerate each other, kwa sababu mambo ni mengi, maisha pia ni ngumu, na kwa hivyo tusipo tolerate each other ndio maana tunapata vitu kama haya ambapo mtu anapoteza mtoto na pia yeye mwenyewe anajitia kitanzi kwa sababu ya sintofahamu za kifamilia. Na nĩ riboti ya kumakania muno makiria na kĩhana maithori nĩcio cietinda itũra-inĩ rĩa Mũkithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurukia Jacqueline Nyawĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa wahũrirwo rithathi mwena wa Gĩthũrai hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba hĩndĩ ya igongona. Aciari, arata na atongoria matiganĩte na mokĩrĩire maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, gũkũ nake President William Ruto agĩũkĩrĩrwo nĩ kwaga gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ na mbica yuma o teno itũra-inĩ rĩa Mũcakai Gatũndũ rũgongo hĩndĩ ya kũhurukia Bernard Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa woragirwo mwena wa Kangema. Aciari ake rĩu makĩũria thirikari kwaga kũraga mbeũ njĩthĩ. Yesu asifiwe. Kĩeha kĩgirĩko na maithori. Rũrũ nĩruo rwa aciari matakona mwana wa ũrĩngĩ ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko kũrĩ famĩlĩ yake. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa Mũkithi Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurukia Jacqueline Nyawĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa wahũrirwo rithathi mwena wa Gĩthũrai hĩndĩ ya mũrũngano wa Sabasaba arĩ harĩa arutagĩra wĩra wa cyber. It's been weeks since I lost you, my best Jackie. You was real, kind and full of life. Your smile is unforgettable and your friendship is unmatched. We made memories I hold forever from the days we went out and laughed at ourselves to the time you stayed with me. And we talk about everything and nothing. Life without you isn't the same. But I thank God I got to call you my friend. Rest in peace, Jackie. Love you for everything. Niki hakina nema kuona ati omothe ni watutiga ona thutha wa kuruta wira munene wa gukurera na guguthomithia o nginya ura graduate. Ni turetagirira muno kuona matunda ma githomo giaku, no riri hinya wa rithathi kuma moko-ini ma mundu utari na tha ni wa kunina. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kanitha ũgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene makiuga ona thengia wa kũmĩhũrĩra ndebe na kũmĩthura mũthia-inĩ nĩ kũmaninĩra ciana na kũmatiga na ruo ngoro-inĩ ciao. Tuliwachagua watufanyie kazi na watufanyie kazi nzuri, si mambo kama haya tuwe tunayaona tena. Tungeomba wasimamie ama watufanyie yale yalifanya, tuamuke mapema na tuwashavue. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z maugĩte makoretwo makiumĩra barabara-inĩ gwetha kĩhoto na wagĩri wa mwathanĩre mwega, no magatũngana na andũ matarĩ na tha makĩhĩta gũkĩyumĩria mwaka-inĩ wa 2027 gũkinya mũthia wathani wa President William Ruto. Sisi wengi tulitokea, hatukuwa na ubaya, tulikuwa tu tuna seek justice. Nitapeana fare kutoka kwa nyumba kwenda kuchukua kura, na pia hiyo siku ya kwenda kupiga vote yako nitahakikisha nimesupport kila mtu mwenye nitaweza. Aciarire kainde mwira kiuru kiorio kamwe ona wewe mucie wita muciari na niromenya wina mwana ito tureta jezi ni wega onawe mwire athioe kura handu ha maandamano niga tutikone gikota giki ringi. Oho nĩ mokĩria ateti arĩa makoretwo magĩcukĩra aciari kũgondera harĩ ũreri wa ciana ciao makiuga o nĩ marutĩte wĩra wao wa ũreri, no ĩndĩ thirikari ĩgatũma ciana ite mwĩhoko nĩ ngarama nene ya mũtũrĩre na wagi mũkĩrũku wa mawĩra. Nĩ
nginyari maithorita maya meguthi nambe na kuonekana na ni aciarigana meguthi nambe na kurira magithika ciana ciao ira kwira moko-ini ma thirikari na ici ni imwe cia ciũria iria kanitha thiĩte nambe na kwĩyũria no njogu nene ndeto-inĩ ĩno nĩ wathani wa President William Ruto ũrĩa mathiĩte nambe na gũkĩrĩra na rĩu mbeũ njĩthĩ magĩkinyĩria atĩ mwaka-inĩ wa 2027 makeyumĩria na namba nene gũkinyia mũthia wathani ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na family mwena wa Thika ni hoete kihoto gukinyanirio na ni kurumirira nguraro cia mahea iria umwe wao aratungirio ari thibitari-ini wa Thika level 5 kuria arakometia kiamukira urigiti. Patrick Kinyanjui mundurume wa ukuru wa miaka 35 arakoretwo arigiririo thibitari-ini uyu na thutha wa kuhona akigirio kuinuka kumana na kuremwo kuriha marihi ma thibitari. Family yake gitariria maracokire kumenyithio ati niacinwo na acid. Wambui wa Njuguna ena riboti ino. Patrick Kinyanjui athiete na mbere na kwamukira motungata ma urigiti thibitari-ini o uyu wa Thika level 5 thutha wa guitiririo acid iria iracinire gicunji kia 20% kia mwiri wake. Kuringana na family yake ni ati Kinyanjui akomire thibitari-ini uyu mweri muhituku ari na thina wa nda na thutha wa kurigitwo akiremwo kuriha bill ya thibitari undu uria wacungiririe arigiririo kuinuka. Na sinetwo muno tondu acinetwo kuma ngingo-ini guikuruka uguo nginya guku ciero-ini. Ni ithuĩ no twende kihoto kia mwana ucio kionekane. Makĩnjĩra mwana ucio ni acinirwo neyo ni police case gikemera no nyende kumenya police case iyo mwana wakwa acinirwo ki neyo na admititwo na fairo ciake cie kou ngimera ni ndĩrenda kumenya gĩtũmi kia mwana ucio gucinwo. Mataririe maracokire kuhurirwo thimu ni mundu matanenda kugweta uria uramamenyithirie Kinyanjui ni atungitio nguraro cia mahea undu uria uramamakirie amurugamiriri wa thibitari ndwamamenyithitie. Mundu akomete wodi ugacoka ukaigua mundu nduramutwarite ni murimu wa kuhia agatuika ati riu ningi mwathie ni kesi ingi ya gukorwo mundu ucio ni muhiu na muhire wake ni muru muno. Mwana ucio agirwo kunyitwo na tondu ku kwina security nyingi muno kwina mawashimeni meko mayurite kou koguo mwana ucio ndangiremira kunyiteka ni angianyitirwo na atwarwo borithi. Ona kuri uguo family no ni hoete thirikari ya kaunti ya Kiambu kumateithiriria gukinyira kihoto kia mwana wao magitariria wagi wa mbeca cia kuriha bill niguo uracungiririe Kinyanjui arigiririo thibitari-ini na thutha ucio aratungio ngero. Ndugathie uguo utuike uguthie uguo ni tondu mwanake ucio ni agirwo gukorwo na kihoto giake ni tondu hindi ria mundu akomio thiini wa facility teyo ni kundu kuu kwina CCTVs uguo ona aruti a wira ucio marutite uguo wa kucina mwanake ta ucio ni magirwo gukorwo makimenyeka. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi mwena uyu Lawrence Mushangi akiuga uthuthuria ni wambiriirio na ica ikuhi ni mekuheana riboti nginyaniru igie ngero iyo. Inasemekana aliweza kushomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna ofisa wamekimbia hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na tukihoka ati family yo ni gukorwo ikiamukira kihoto. Ngatho mũno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tuhumukie oro hanini tu twina riboti makiria ona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.
Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Kiumia giki tafaraini yakayo ka murimi turarima itunda ria matomoko kana custard apple. Itomoka riciaraga ta mutu utariagu. Wona warihunia kila kitu iciaraga ta mutu utariagu. Na niriendetwo muno nginya ni kana, ona kana ungikanengere nyondo no kanengere itomoka gaguthii itomoka ndwaruma waigua uria ricama, ona waruma uguo ni ukuigua ni kindu kiega. Urimi wa miti no ni mwega muno tondu mostly kundu ta guku kwi urugari ni ikaga wega muno kundu kwina red volcanic soil. Undu uria ungi ni uciaraga muno. Riu turendia gatagati ka 40 nginya 50 per kg, no hindi ya gutari matunda twendagia 60 nginya 70. Nyitana na ithuĩ nigetha tumenye maingĩ megie urimi na kuhura biacara na itunda riri ria matomoko kana custard apple. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura. Na riu minister wa hinya uria tuhuthiraga Opiyo Wandayi ni orotete bunge ya bururi akiuga niyo ihitukagia nyongerera ya thogora wa maguta bururi-ini na gucungiriria mathogora ma maguta bururi-ini gukorwo mari ma iguru muno makiringithanio na mabururi maria turiganitie. Wandayi uria uma mbere ya kamiti ya bunge igie hinya uria tuhuthiraga ona kuri uguo ni akorire haceke thutha wa ambunge kumukirira nĩũndũ wa mĩario yake makiuga arageria kumahũrithania na mũingĩ ta gukorwo arĩo macũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Kiumia kimwe thutha wa thirikari kwanĩrĩra nyongerera ya mathogora ma maguta bũrũri-inĩ na mũigana wa ciringi 8 harĩ betũrũ na dithũrũ na ciringi 9 harĩ maguta ma tawa, rĩu thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi nĩ orotete bunge ta gũkorwo arĩo ĩcũngagĩrĩria nyongerera ĩno ya thogora wa maguta. These taxes and levies that are imposed on petroleum products have to be approved by Parliament. Our palm prices are slightly more higher than those of the neighboring countries. The taxes in those other countries on fuel are lower than ours. And that is in their wisdom. And the wisdom of their respective parliament. Nĩ ndũmĩrĩri ĩtũngirwo na marakara maingĩ nĩ ambunge arĩa mauma kamĩtĩ-inĩ ĩno ya hinya ũrĩa tũhũthĩraga makĩmũkuruhania na kũgeria kũmahũrithania na mũingĩ wa bũrũri ta gũkorwo arĩo macũngagĩrĩria nyongerera ĩno ya thogora wa maguta. Ĩndĩ Wandayi arũmia mũrũgamo wake na kuga bunge nĩyo ĩhĩtũkagia mawatho ma kuongerera magoti kuma ministry ya kĩgĩna. When you go back to my account and then they found that we are the one who hiked the petroleum products. And yet, you know, the wisdom of high taxes that we need to have raised taxes to maintain our roads. When you go to Rwanda, the roads are better than Kenya, are better than Busia where I come from. So now, how do I explain if you say it's the wisdom of parliament? You might maybe you explain further. It is not this parliament that determines the price of fuel, one.
Wadai gwikinyitie mbere ya kamiti no gucokia ciuria ciigie kiria kia mucungiririe kuongerera thogora wa maguta mweri-ini ona thengia wa mathogora maya gukorwo magwite mabũrũri-inĩ mangi. Akigweta magoti ma igũrũ bũrũri-inĩ, bata wa kunyitirira onjoria sekta-inĩ no hamwe na mangĩ ta gukorwo macũngĩrĩirie mogarũrũku maya. The differences in these prices, if you look at the prices of Kenyan products and those of the other countries, that is Uganda, Tanzania, and Rwanda, it's largely as a result of the differences in our taxation regime. Kenya is a much bigger economy than any other economy in the region, at least in the East African region. And therefore, invariably, it needs to differ significantly from the needs of the other countries. And it is those developmental needs and priorities that dictate the kind of tax regime that a country adopts. Wadai augite ona thengia wa nyongerera ĩno ya ica ikuhĩ mathogora ma maguta bũrũri-inĩ matirĩ na ũtiganu mũnene makĩringithanio na ihinda rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Even with the latest increase in the prices of these three products after a long time, the prices have not yet hit where they were in July last year. In the last 1 year, these prices have been coming down systematically. And therefore, this latest increase is a one-off. Igũrũ rĩo Wadai nĩ atũgĩrĩtie ngirimiti ya ũgũri wa maguta gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UAE ya G2G. Akiuga kuma ĩkĩranĩrwo Kenya ndĩrĩ yakorwo na ũnyihu wa maguta ta ũrĩa kwahanĩkaga hau mbere-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa eritwo ahoe urekeri kuri mutumia wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Kwaga ũguo honge cia atumia nĩ kwandĩkĩra honge cia kĩmabũrũri marũa cigĩrĩre ndeto ĩno ihinda-inĩ o rĩu. Atumia aya nĩ morĩtie rũhonge rwa NCIC kwaga mũthutũkanio ikĩng'ethanĩra na atongoria arĩa mararekereria mĩario ya rũmena. Kimani wa Ngũnjiri niwe wĩna riboti ĩno. Arĩ thĩinĩ wa igongona rĩmwe rĩa kũhe hinya mbeũ njĩthĩ na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado kiumia gĩthirwo, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ arekereirie mĩario ya kũnyararithia Pastor Dorcas Gachagua ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Na rĩu mĩario ĩno nĩ yamũkĩrĩtwo na matũkũ ya maingĩ nĩ atongoria atumia arĩa merĩte Ichung'wa atĩ nĩ nginyagia acũnge mũhera. Kimani Ichung'wa, we demand an apology na tunataka you apologize kwa Bishop Dorcas Rigathi Gachagua. During the recent nationwide demonstration, over 25 cases were documented by FIDA Kenya and Usikimia Group. Cases of sexual assault, including rape, gang rape, molestation against women and girls were reported, and the government has said nothing so far. We stand in full solidarity with Pastor Dorcas, Honorable Jane Kihara, and youth leader Wanjiku Thega. Their courage in the face of intimidation is a testament to the resilience of women who refuse to be silenced. Hamwe na ũguo, atumia aya maugĩte atĩ rũhonge rwa NCIC nĩ rũbatiĩ kũruta wĩra waruo na njĩra ĩtarĩ na mũthutũkanio, makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio ũrĩa ũrabacĩrĩra atongoria mwena wa thirikari. We want to ask NCIC ichukue hatua kwa wale ambao wanaongea vibaya, kwa sababu NCIC has started to suffer from selective amnesia, whereby watu wa opposition wakiongea ndio peke yake wanachukuliwa hatua, lakini watu wa serikali wakiongea hamuwachukuli hatua. We retaliate our call for a political environment grounded in respect, dignity and constitutionalism, not cheap insults. Ichung'wa nĩ ũrĩtio erekerie haro cia kĩũteti kũrĩ arĩa marĩ ũteti-inĩ, na ningĩ akĩũrio gũkorwo na itĩo na atumia arĩ ta mũtongoria. Tũkwenda aheo gĩtĩo, noguo nĩguo tũrauga tũkwenda aheo gĩtĩo, tondũ ĩyo nĩ mĩario mĩũru. Akorwo mũndũ nĩ arenda kũrũa, wanaume ni kuonana kwa uwanja. Tegwĩtĩkĩria rĩngĩ akorwo akinyararithia kana akĩruma atumia thĩinĩ wa ũtongoria kana thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũkumĩra na nĩ tũgwĩta atumia monde thĩinĩ wa Kenya ngĩthi na mbere
kuruma mutumia akoretwo akirutira akenya wira angikorwo Icũng'wa ndagũthikĩrĩria mũgambo ũyũ wa atumia na Acũngĩ Mũhera. Atumia maugĩte atĩ nĩ makwandĩkĩra nginyagia honge itiganĩte cia kĩmabũrũri cingĩrĩre ndeto ĩno. The people of Kenya are awake and history will not be kind to a government that chooses oppression over dialogue. If Kimani Ichung'wa and his utterances are not going to be called out by women leaders in that government, by women leaders also in Kenya Kwanza party, parties that are affiliated to them, we are going to be confirming one thing, that the Kenya Kwanza regime has no respect to women, Kenya Kwanza regime has no respect to our mothers, and Kenya Kwanza regime has no respect to the family as a unit of our community. And we are not going to stop calling it out. And if he's not going to be arrested, we have organizations that are beyond this country that we are going to keep documenting all these utterances with. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Na MCAs kuma kaunti ya Naikuru nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũhũthĩra maabithaa a DCI kwagagia atongoria arĩa maranyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Kana gĩkĩ ica ikuhĩ arĩ MCA wa wadi ya Viwandani Mwangi Mũraya gũthwo ekinye wabici-inĩ cia DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka ũrĩa watigire andũ atatũ makuĩte. Wangui wa Mũirũrĩ hena riboti ĩno. Thikũ ithatũ tu thutha wa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara gũikio ngono na thitango ya gũcogera ngũĩ kũrĩa akinyĩrio igoti-inĩ rĩa Milimani na gũcoka kũrekererio, rĩu MCA wa Viwandani o kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru Mwangi Mũraya nĩ athĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga. Wananchi wenye huzuni na wenye kustuka walikuwa wananipigia simu sana juu walikuwa wananiambia kuna watu wanapanga kupora hii supermarket ya Powerstar, na mimi mwenyewe nikapigia OCS nikamwambia venye ninasikia hata kama ni rumors lazima ufanye kitu ndio watu wasiharibu mali ya watu, na nilipompigia aliniambia ya kwamba hata wao wamekuwa overpowered na hawa watu. Nĩ ndeto MCAs akaunti ĩno ya Naikuru mokĩrĩire na njĩra nene makiuga maabithaa a DCI marahũthĩrwo ũru na njĩra ya kũnyamaria na kwagagia atongoria arĩa maronekana makĩnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Mimi ni kuangalia nikaona kana kwamba anakuwa persecuted, lakini pia tumeambia DCI ya kwamba DCI ni kitego ambacho should be very professional. Ikiambiwa kitu lazima kwanza ichunguze, na DCI should not be at an institution of consuming information that it has not filtered. Akiaria thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri, Mũraya augĩte we ndanyitire itemi harĩ gũcogera mĩrũrũngano, akiuga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga wa Sabasaba nĩ gwĩthara etharire na famĩlĩ yake kuma mũciĩ-inĩ wake, kuona nĩ akunyĩirwo nĩ kwabangĩtwo mũciĩ wake ũtharĩkĩrwo. Mimi singeweza kukaa hapo tu ni wagoje waje wanikute kwangu, sababu sijui mwenye nia nzuri ama nia mbaya, na kwa hivyo hiyo asubuhi nikaamka asubuhi na mapema nikaambia mke wangu ya kwamba aende kwao ashinde huko, na mimi nikatoka na nikaenda Nakuru. Nilishinda Nakuru mahali kwa hoteli inaitwa Mat Farm Hotel pale karibu na kwa jeshi. Arunake maugĩte gũtirĩ MCA ũrĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũbanga mĩrũrũngano, makiuga matikũguoyohio kuona aingĩ ao nĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza marebe. Sisi MCAs wengi wanashindwa kujisponsor, sasa ni watu wengine watasponsor, and we can see the intimidation the government is bringing. We need independence of our justice system, of all these systems that are working within the country, because it is unfortunate what is happening. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria Wangui wa Mũirũrĩ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, na twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na riboti makĩria.
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi *811 *227 hash. Gatano tariki 25 mweri uturi, kabuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingehitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende rĩu nĩ marenda ũthuthuria ũtabanio nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire wabici imwe cia thukuru ũcio ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ, aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mahotire kumĩra na kũhoria mwaki ũcio ũtanatamba makiria, ona gũtuĩka indo nyingĩ cia gũthomithia oro hamwe na mabuku maingĩ nĩ maheire na gũtuĩka mũhu. Hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire. Riboti makiria nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu, Njaũ wa Kĩnuthia ũrĩ nayo. Gũkũ thukuru nyingĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ikĩgũmĩrwo nĩ mwaki, makĩria mathukuru ma thekondarĩ. Aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ wa ira na gũcina wabici cia thukuru ũcio, gũkũ indo cia mũigana ũtoĩkaine igĩcinwo na gũtuĩka mũhu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Patrick Gitau, augĩte marekwĩra mwaki ũcio nĩ mũndũ kana andũ maraũmundirie, rĩu makĩenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na ũrĩa wothe ũgũkorwo thutha wa gĩko kĩu aikio ngono. Nĩ tũrakĩhoya tũteithĩrĩrio na makĩria kũrestore ũhoro wa administration block na nĩgetha cukuru itũ ĩthiĩ na mbere ta cukuru iria ingĩ, na makĩria ciana citũ iria ihabatĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ya kila mara. Gitau ningĩ nĩ ateterithĩtie atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thukuru ũcio kũgũmĩrwo nĩ mwaki kĩriga, kuona nĩ merĩgĩte gũcinĩrwo riko rĩa thukuru ũcio, gĩko kĩa hwaĩ nakĩo gĩgĩtumũra wagagu mũnene. Last year 2023 nĩ twarĩ na mwaki waimĩte kũrĩa ciana irugagĩrwo kũrĩa riko, na ũndũ ũcio wonekire the same thing ũguo woneka gũkũ wa administration block ya cukuru. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩgerie mũno gũtũteithĩrĩria mũndũ ũyũ ũkaga gũtũcinĩra cukuru kana nĩkĩ ikoragwo motive yake ikoragwo ĩkĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũgacoke kuoneka rĩngĩ. Rĩtana ũtaru nĩ rĩikĩtio nĩ aciari angĩ gũkũ nao makĩenda ũthuthurio gũtabanio. Tiga staff room ihite gutire kundu kungi kuhite, irathi tina gukorwo igikinyirwo ni mwaki, ona ofisi ya headmaster ndinakinyirwo ni mwaki, na gutire kindu kirahotire kuhonokio tondu ku room iyo irari ona desk tu na maratathi ona mafuku. Aingĩ a arĩa maretekire mbu
nĩ matarĩirie ũrĩa marahotire kũhũrana na mwaki ũcio mbere ya gũtherema na gũcũngĩrĩria hathara nene makĩria. Tũranjĩrĩirie kũigua mbu na kũgeria kũrũa na kũmbwĩra ima tũrakora nĩ cukuru wa Kimende primary ũrahĩa. Rĩrĩa tũrakinyire kũu cukuru nĩ tũrakorire nĩ staff room ĩrahĩa na tũrageria kũhoria mwaki ũcio na njĩra nene. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene na tũrakorwo maĩ mararĩ o maingĩ na tũrageria kũhoria mwaki na ũrahora. Ona kũhana oro ũguo, mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Rally Samuel Kariuki agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde augĩte arutwo a thukuru ũcio no marathiĩ na mbere na mathomo kuona irathi itinahutio na hanini nĩ mwaki ũcio. Kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili moto uliweza kuzimwa. Nyumba yote haikuchomeka, ile ilichomeka tu ni ofisi ya mwalimu mkuu na naibu yake haikuweza kuchomeka, lakini staff room ndio ilichomeka. Kwa sasa hatujajua kiini cha hii moto. Tunatarajia maofisa kutoka kitengo cha DCI wakunje wafanye uchunguzi wao ndio waweze kujua kiini cha hii moto ni nini. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ makĩria ma thukuru itanyihĩire 20 cia thekondarĩ guothe Rally irĩkĩtie kũhingwo thutha wa arutwo kũgoma na gũcithũkangia, kũrĩa kĩhumo kĩa mĩgomo ĩyo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana, kuona arũgamĩrĩri a gĩthomo Rally na kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ mareyumĩria. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte gĩkundi kĩa ũthuthuria rungu rwa ministry yake nĩ gĩtanyĩtwo kwambĩka mĩhang'o ya ũthuthuria thĩinĩ wa university 10 iria ciatũmĩte arutwo ao 42 ta interns mathibitarĩ-inĩ matiganĩte matarĩkĩtie mathomo mao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho. Duale nĩ augĩte arutwo aya nĩ matunyũkithĩtio marũa marĩa mahetwo ma internship gũkũ magĩathwo marekĩrĩrie kothi ciao cia ũrigitani na mũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũrĩho wa kũrĩa mĩeke wa kũria mĩeke ya internship. Kũhana ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya Manathi Dr. Lista Onsongo nĩ atigithĩtio wĩra nginyagia rĩrĩa ũthuthuria ũgũtabanio no kinye mũthia. Criteria and it has a procedure to be followed. The 42 students from the 10 universities, those 10 university vice chancellors and deans of those medical schools were in my boardroom 1 hour ago. And I have told them categorically, it will not be business as usual. Going forward will be digitized. Kenyans will have a free, fair, transparent way. Of them, they have received their letters of revocation. The health facilities that were posted to have been notified, instituted an internal audit of the whole system. The way we have, yesterday we have suspended the CEO of the Nursing Council of Kenya until investigations are complete. And today we have given the 10 universities that they will be also investigated. So the team that's investigating will go to those universities. Out of the 42, Kenyatta University had 22 students. And if you want the 10 universities, I will give you. I mean, there were many. I mean, Embu University is one of them, Baraton University is one of them, Karatina University, Oma University, Daystar University. So, and going forward, we have agreed we will digitize. And I've also asked that now a specific desk is now going to be established at MOH dealing with internship issues. So it will not only leave it to the regulators, will not leave it, but we have no problem with the other cadres. The list of our doctors, dentists, pharmacists, clinicians, we have rechecked, they are okay. Na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ateteire rũhonge rwa DCI rũrĩa rũkoretwo rũgĩũkĩrĩrwo nĩ ũhũthĩri hinya mũkĩrũku
hindi ya mirurungano na kwagarara ihoto cia umundu. Akiaria hindi ya kurugurio weru kwa mutaratara wa Fichua kwa DCI unyitaniri-ini na thirikari ya Ngeretha, Murkomen augite borithi makoretwo magithingata watho mahinda mothe na gutire na gikundi kia mwanya githondeketwo kugira ngero na kunyamaria muingi. Riu nioretie muingi ndukaguoyohio ni muhuhu uria uratheremio. Times when you read newspapers and stories out there, there's a lot of innuendos and propaganda that this DCI is a hidden place and there could be rogue officers here. As you can see, all these officers have been introduced openly. We know their names, we know what they do, and this is an institution that is of the people. It's not for us. You know, a few people still live in the past where they think that police officers are, operating in isolation. Unfortunately, for those who think so, it's no longer possible to do so because the Constitution itself talks about transparency and accountability on the part of the National Police Service. It also talks about a service, not a force. And therefore, thank you for supporting us on this, because Fichua kwa DCI is one of the mechanisms of creating greater transparency, but also ownership of the people of Kenya to take charge of their National Police Service. Our ideal situation ordinarily is to see our citizens and all Kenyans working in close collaboration with the police. Of course, there are some few cases where people are not as cooperative as it should be, but also there are cases that have happened on both sides, even on our side of police officers, that have created suspicion on the part of the citizens and created fear and a gap between us. Our responsibility here through police reforms is to create a community that Kenyans can trust the National Police Service and trust the DCI. Na Minister wa Urimi Mutahi Kagwe ni arutite ritana kuri arimi gwitikira mahiu mao maheo njanjo. Riu Kagwe akiuga bururi ukureirwo maitho ni ugwati wa mirimo ta muriro itumia gatagataini ka mirimu igi iria ingiiga thoko ya nyama cia kuma guku bururi-ini ugwati-ini. Niguo gukinyaniria uheani wa njanjo ici, ministry ino ni yaniriirie ati njanjo ciothe iria irathecwo mahiu ni nginyaniru na arimi matibatie gukorwo na hahu o yothe. Riu Kagwe akiuga ciringi bilioni 10.8 nicio ikuhuthika guthondekera njanjo ciothe guku bururi-ini. Bataro wa Mwangi ena riboti makiria. Minister wa Urimi Mutahi Kagwe uria umuthi uruguritie mubango wa ciringi bilioni 10.8 iri ikuhuthika hari uthondeki wa njanjo cia mahiu guku bururi-ini. Rogero uthondeki wa njanjo guku bururi-ini rwa Kiveva piro kihokero wira uyu. Kagwe amwekio kuruta mukana kuri arimi aria magiraria hari uhani wa njanjo kuri mahiu mao. Riu akiuga gwati wa mirimu ta muriro, itumia na murimu wa mathundo kana rampant skin uri iguru na mirimu ino ndiagiriire kuhuthiririo. Mwena-ini wa Meru kwina murimu wa foot and mouth disease, niguo muigwa murimu wa miromo na maguru ma ng'ombe, na nikio tukite guku nigetha kambuni ino ithondekaga njanjo ici tumiteithie ikure, na nigetha njanjo ici ihote ikuonekaga kaingi na ikuonekaga na njira ya raithi, nigetha andu matigakoragwo na thina magicanja ng'ombe ciao. Njanjo iheanagwo kuringana na mirimu iria iroka na kuria turendaga chanja. For example, kiumia kirathirire mwena-ini wa Meru kipiro dike nini muno twathecire ng'ombe ta milioni 11 ni undu wa mirimu iria turona igithiruruka kuo. Thirikari ikauha arimi kwaga guthikiriria ndeto iria itari na uma ciate njanjo ici ni ugwati kuri mahiu mao, kuria minister yaugite ati njanjo ciothe irathondekwo ni ataramu kuma guku bururi-ini, kuria riu bururi wa Kenya ukinyanirie nginya ikiro cia kwendia njanjo nja ya bururi. Vaccine iyo itagwo vaccine ikoragwo ithondeketwo ni andu metagwo Kevavapi. Mwanake umurona haha mwena wakwa uri uyu uri haha niwe uthondekaga nyamu icio, koguo ti horo wa ma ati ithondekagwo ni Bill Gates. Na tukite haha tuli ithuothe kuma ministry ya agriculture, ni murona PS wakwa haha ugwitwo Jonathan Mweke, na ni murona chairman haha wa Kevavapi. Riu koguo ithuĩ tukite guku nigetha twire andu a area no guku gwitu muci guku gwitu
ona kuria kungi bururi-ini wothe wa Kenya ati andu meharirie gucanja ng'ombe ciao. Wagi wa uheani wa njanjo harĩ mahiũ kagwetwo ta ũgwati harĩ thoko ya nyama ya mahiũ ma gũkũ bũrũri-inĩ nja ya bũrũri. Ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũkĩaga gũkorwo kinyanĩria ikĩro cia kwendia mahiũ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ kwaga kũhe mahiũ njanjo na ũkinyanĩru. Turenda ng'ombe ciothe na mbũri citũ na iria ciothe irĩ gũkũ for the next 3 years, mĩaka ĩno ĩtatũ ĩgũka, tucanje ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩgĩthira tutigũcoka gucanja rĩngĩ tondũ nĩ gũkorwo twanina mũrimũ ũcio. Rĩu tũrĩcanjaga kũringana na ũrĩa mĩrimũ ĩroka. The plan focuses on 5 key result areas: manufacturing capacity for quality vaccine production, market access for Kevevapi's vaccines, research and development, institutional capacity, and financial stability. Mũbango-inĩ ũmwe wa ũthondeki wa njanjo, thirikari ĩtambũrũkĩtie mũbango wayo wa gũthondeka njanjo milioni 7 harĩ o mwaka. Ĩno arĩ nyongerera kuma njanjo milioni 35 harĩ o mwaka iria ithondekagwo ũmũthĩ. Given the strategic nature of Kevevapi in the livestock sector, the State Department for Livestock Development will support the institution to raise funds for capital investment, to revamp its facilities and comply with international standards. Hadi Kameme TV letora ni Bataru wa Mwangi. Gatho mũno makĩria wa ũrathi na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Gatano tariki 25 mweri ũyũ tũrĩ, kambuni ya Pwani Oil nĩ magacera matũra ma Kahũnĩra, Kajai